Assalamu alaikum. Ngatho studio ni ma uranyamukira kuma mwena wa Moro na ni maugikindora uria ndi ihumbite matonyo ni kuonania ni hindi thiguku ya Idul Adha enyitithitio thinga guku muthigitini wa Jamia tauni-ini ya Moro haria etikia adini ya Githiramu makigomanite nigetha gugikungwira muthenya uyu na itegute mahinda gwenda kwaraniria nao nigetha tugigitaukirwo wega tukimenye niki hihi makoma magikungwira ukianjia na maritwa maku korwo gitwira hihi thiguku ino ya Idul Adha niki mukoragwo mugikungwira ha maritwa njitagwo Abdallah Mwangi na otoguo mwaigua muthenya uyu tuwitaga thiguku ya Idul Adha niyo thiguku ya guthinja ni guthinja tugika atia tukiririkana atiriri riria Ibrahimu erirwo athinje mwana wake arute igongona kuri Ngai na agikorwo ehariirie na agitua guthinja muriuri Ngai akirehe mburi hau amithinje handu ha mwana ucio wake tondu riu ona ithuiri tungituraga twiragwo mwana witu wa mbere ri tumuthinje no Ibrahimu ri amuthinje ucio ri riu gukirutirwo ki mburi na niyo tuthinjite umuthi na tukagura indo ingi cia kuria gukena na majirani aitu andu aitu ura na ni undu maundu ni marituhite kidogo ni tuheagwo teithio ni atongoria guku uguo noguo na tugakena muno na Ngai amarathime muno ni ngatho reke jaranirie na chairman wa muthigiti uyu kianjia na maritwa maku korwo gitwira ndirona ni hindi mihango enyitithitio thinga na aikari ni mari haha thutha wa kurikia maundu mothe niki mugukorwo mugika ha maritwa njitagwo Bakari wa Umari wa mbere ni gucokeria ngatho ceceni ya Inoro wa keri twarikia haha umuthi thiguku ya guthinja kuri mathire guthinjira kwao micini mete andu no na ithuĩ ta mutugori tugathinjira guku muthigiti tugeta ndugu zetu a Kristo na aria angi na andu aria mekite ati no kindu ngucokia ni kuga atiri ona ugu toria mwari wa mbere uga hena atongoria matuteithitie guku Moro takabata wa Kamana ningi kindu ngienda kuongerera ni kuga atiriri ithuĩ tutire athomu no Ngai ni atuheire mbia tugithomithia ciana icio ciretwo Gen Z na ni ciratwira na igatwira wega fiu finance bill ino ri iri ona mahitia mahaha na haha koguo nguhoya thirikari mamenye ugi witu uyu twinaguo ri niguo tuitiriire ciana icio gigithomo na nio riu maroka guku magagitwira atiriri hana ti hega na hana ti hega ningi ona ungi compare thiguku ino miaka ino iri ni tuonete ruo ruingi muno ndu ithuĩ twaragia matutihithaga gutire mbia gutire ki na riu tungiongererwo maundu mangi ri riu ni nguria thirikari ithikiririe ateti acio marateta na ciana icio cirauga nyamu ti njega tutigacoke haria turari tondu ciana ici ri ni iroka na ithuĩ guku micii gatuthomithia koguo nguhoya thirikari ona ndikambe kuthi kuhitukia mataiguanĩire na aya marakiuga public participation ona ngo ni ciana icio citware ki maoni thirikari tondu onayo ĩrĩ na andu athomu ri maikare thi tutirenda gucoka hau tondu ri ona andu ri ni twina mathina maingi biu ni ngatho mwiroreri wa Inoro TV uguo niguo maundu magitarie guku muthigiti-ini wa Jamia tauni-ini ya Moro guku no mahoya na ndia na nie ndarikia kuhundura Moro na studio no kuria nyama na mucere ni muingi kuma guku muthigiti-ini wa Jamia tauni-ini ya Moro kaunti-ini ya Naikuru nie njitagwo Joel Kimani wa Jogona ngatho muno makiria mwandikitwo wa mohoro Joel Hussein Kimani na ni ndona niwe already wina matonyo maku ke ngurekererie nigetha nawe wetumere gukwiragwo mambura ni njuno tugitikana no cio na mohoro